Nĩ aikari matanyihĩire 1,000 a gĩcagi kĩa Ol Ndonyo Sambu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya gatagatĩ arĩa marũrũnganĩte nginyagia thoko-inĩ ya Linti. Aikari aya marũrũnganĩte makĩmenereria ũhingũri wa kĩganda gĩa carbon gĩcagi-inĩ kĩu na nĩ thutha wao kũhithũrĩrio atĩ atongoria ao nĩ marĩkĩtie gwĩkĩra kĩrore kandarathi na kambuni ĩmwe ya ũngania wa carbon ona aikari aya matamenyithĩtio. Wakachukua matitle ya watu wakakuja kusaini kwa niaba ya watu kwamba tuna lease mashamba kwa miaka 40 na tumekuja hapa kwa kauli moja kama area na tumesema hatutaki na hatuwajui hawa watu. Kwa kuwa wamekataa kuwa pamoja nasi kuja kutuelimisha sisi kama wananchi wa community ya Oldonyo Sambu Conservancy, tumesema leo tumekataa. Wameenda kusign shamba zetu wakidai for 40 years we will be not using our land. Kũringana na aikari aya, gũtirĩ cikaro cia kũngania mawoni ma mũingĩ ciatabanirio nĩguo kuoya mawoni mao megiĩ mũbango ũyũ, na oho matitaũkĩtwo ciĩgiĩ mũtaratara wa carbon credit kuona gũtirĩ gĩthomo o gĩothe marĩ matambĩrio. Tumewaita siku nyingi wakaja wakakataa kabisa. Kwa hiyo kuanzia leo na mpaka siku zingine zijazo, hata wakijaribu kutubadilisha hatutaki, kwa sababu tumejaribu kuwaambia waje watufundishe tujue hii lengo yao ni nini, wakakataa. Kwa hiyo kutoka leo na kuendelea mbele, hatutaki hiyo kampuni wanaijiita carbon. Watengane na sisi, waachane na sisi, watuachie mambo yetu. Sisi ni maskini, hatujui chochote wala hatuna mbele wala nyuma. Aikari a rĩu maroria thirikari mateithĩrĩrie kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ amu matiramenya nĩkĩ kĩiguithanĩirio nĩ atongoria ao na kambuni ĩyo ya carbon, na makĩria kuona atĩ ũhoro ũrĩa ũramakinyĩra nĩ atĩ kandarathi ĩyo nĩ ya ihinda rĩa mĩaka 40. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.